Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndoka na iyo na iyo ngũkinyĩria ndeto ici ciakorwo igĩtũkinyĩra ihinda rĩrĩ, ndeto hiũ hiũ ciakorwo ikĩrekererio nĩ mũheani wa cai ũrĩ gatũ wĩtagwo Martha Mwĩhaki Ihinga. Nĩ athiĩte na mbere na series yake ya kũrekereria mbica cia nũi kana cia njaga ya aini a gospel arĩa mareyanĩka kũrĩa mĩtandao-inĩ kana gũkũ street-inĩ matakũrora mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Nĩ akorwo akĩrekereria ga video na wateng'era mwena ũcio ndũkona tondũ nĩ gakorwo gagĩthario, na gĩtũmi gĩa gũthario nĩ ngũkorwo ngĩkwerethera hau mũthia. Na ga video gaka karonania mũndũrũme ũkĩenja njuĩrĩ ciake cia kũrĩa kĩanda, na karerĩkana, no ndũngĩona ũthiũ wa mũndũrũme ũcio wega, karerĩkana atĩ nĩ mũndũrũme mũini wa nyĩmbo cia gospel kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na andũ nĩ makorwo makĩaria kamũira ya video gũkorwo ĩgĩ pull down, na mũheani ũyũ wa cai nĩ akorwo akĩandĩka akiuga atĩ nĩ mũini very talented kuma Gema, na akoretwo na mũtugo wa gwĩkĩra nginya airĩtu mahu agĩtũmĩra bed sitters kana nginya nyũmba cia gũkombora kũrĩa Gĩthũrai, na agacoka akora. Koguo nĩ auga atĩ nĩ agũthiĩ na mbere na kũ expose, na nĩ tuonire akĩ expose andũ ta mũini Mary Lincoln ũrĩa wakorirwo ũgĩthiĩ mwena wa kanitha na akĩhoya mũhera, na mbica ingĩ igĩcoka ikĩrekererio ikĩrĩkana nĩ cia mũini Maggie ũrĩa wakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akĩregana kaimana na ndeto icio kana mbica icio, akiuga ti ciake ona hanini na nĩ kĩgenyo araigĩrĩrwo. Nĩ ndeto ciakorwo igĩtherema, we tũgũkinyia ndeto icio hau, tũtigũcitenderithia, no nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkwerethera makĩria. Koguo nĩ tũcemanie in our next video. Thiĩ na mbere na gũsubscribe.